Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ na ĩthondekagwo nĩ mohoro, kũmuramura magathĩti, kũrehe ageni, o ũndũ ũmwe na ciũria na mawoni marĩa we mwĩroreri ũtũtũmagĩra gũkũ studio makoragwo me ma bata mũno tondũ nĩho tũrutaga ciũria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda tũrĩrĩre mũrĩmi na nĩ mũrĩmi wa cai kana macani, mũrĩmi ũrĩa kwa mĩaka mĩingĩ ũkoretwo akĩhinyĩrĩrĩka kana akĩgerera ruo rũingĩ. Ndeto ici cia macani Kamau wa Kang'ethe ndangĩcimenya, ndangĩcithĩria tondũ ona gwitũ gũtirĩ macani, no nĩ ngũcimenya makĩria we wandũmĩra message gwa 22488 na gũkorwo studio ndĩna mũndũ ũteteire arĩmi a macani kwa mĩaka mĩingĩ, na nĩ ndaigua era Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ onake no mũrĩmi wa macani. Ndĩraria ũhoro wa wakiri Patrick Ngũnjiri wa kuma kũrĩa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. O rĩngĩ karibu sana na ũgeithĩke rũcinĩ. Ndageithĩka mũno. Nĩguo. Thank you very much. Ndakĩigua watarĩria kwanyu wega nĩ kũrĩa Ũthaya. Ũkoretwo wakiri kwa ihinda rĩigana atĩa hihi, bwana Ngũnjiri? Ngoretwo ndĩ wakiri kahinda karaihu. Tondũ ndahĩtithirio mwaka wa 2000. Koguo rĩu ndĩ ngoretwo ndĩ wakiri mĩaka 21. Mĩaka 21. Practice watho gũkũ Nairobi na nginya kũrĩa Nyĩrĩ. Ndĩ private practitioner. Koguo nĩ kahinda karaihu. Aya, thengio mũno, nĩ tũgũka kũrĩ we nĩgetha tũcire ũhoro ũyũ wa ũrĩmi wa macani tũrĩ na wakiri Patrick Ngũnjiri, na nĩ njũĩ we mwĩroreri na no ũkũandĩka ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni toguo ndagĩkorwo ndagũtarĩria gũkũ gwa 22488. Wakiri, ũngĩra atĩa mwana ũrathoma, mũndũ ũrerirĩria, mũndũ wendaga gũtuĩka wakiri tawe, ũngĩra mũndũ atĩa? Ingĩmera mbere mbere mambe mathome na hinya mũno. Na mekĩre kĩo mũno thĩinĩ wa mathomo-inĩ mao. Makĩria mũno cluster iria ciendekanaga nĩgetha ũtuĩke wakiri. Na marĩkia gũkĩhĩtũka, maingĩra ya university, onao mathiĩ na mbere gũthoma ithomo icio na hinya mũno. Na mawakiri marĩa merũ namo ndĩmere makorwo marĩ patient. Tondũ nĩ tũrahĩtithia mawakiri maingĩ mũno, kwĩhĩtithia ta O mwaka. 2000, ta 2000 pa mwaka, pa mwaka. No ũkona mawakiri arĩa erũ, arĩa maraingĩra bar recently, nĩ marenda gũkorwo marĩ kiwango kĩrĩa arĩa marĩ kuo mĩaka 30, mĩaka 40 marĩ. Marĩ. Ĩyo na thikũ o kahinda gakuhĩ. Koguo mangĩkorwo marĩ patient, nĩ magũkorwo magĩ succeed. Matige ihenya. Mangĩtigana na mbia cia clients, nĩ magũ succeed. Nĩguo watulize bori, mathiĩ o watulize kahora. bori. Nĩguo, nĩguo. Mathiĩ o kahora. Good. Macio akĩrĩ motaro mega mũno. Wakiri, njigua wĩra wanyu nĩ ũrĩ wakiri wa kĩna, wakiri wa kĩna, wakiri wa kĩna. Rĩu we ũkoragwo ũrĩ mwena ũrĩkũ? Tũkĩambĩrĩria kũruta wĩra wa wakiri, tũthomithagio maũndũ mothe ma ũwakiri. No ningĩ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũthiĩte kũruta wĩra, nĩ gũthiaga na kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ specialization. Ithuĩ rĩu harĩa tũkinyĩte, maũndũ marĩa maingĩ tũkoragwo tũgĩka nĩ maũndũ ma property law. Kũ represent kana kũrutĩra wĩra mabengi, andũ arĩa marakomba mbeca. Nĩ tũraruta wĩra thĩinĩ wa agriculture. Nĩ tũraruta wĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo intellectual property. Nĩ tũraruta wĩra through wĩra wa insurance. Na mawĩra maingĩ ta macio. Nĩguo, nĩguo. Koguo Good. specialization yũkaga o ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa career yaku. Nĩ weka wega nĩ wagweta agriculture. Na nĩ ũkoretwo ũgĩtetera arĩmi mũno a cai. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere macinani? O, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere macinani, mbere nyambe ngwete atĩ mwaka mũthiru nĩ twambĩrĩirie kũrĩa gwitũ Thaya kwĩyũria ciũria ũhoro wa ũrĩmi wa cai. Tondũ tweka mathabu nĩ tuonire mathabu marĩa, mbeca iria tũrona thĩinĩ wa cai citingĩigana nginya gũthomithia ciana citũ. Tondũ wakĩendia ciringi, warĩhwo cai ciringi ikũmi na ithathatũ, ciringi 16 kĩmweri rĩ, ũkarĩha mũndũ ũrĩa ũragũtuĩra ciringi 10 kana ciringi 11 rĩ, watigwo na ciringi 5 iria watigwo nacio nĩgetha ũhote rĩu gũkorwo na ũkĩndiru na maica maku. Iria ũngĩta atĩ nĩ baida. Icio nĩ baida. Icio gũthomithia ciana ciaku, nĩcio kũgũra itonyo rĩerũ, nĩcio gwaka. Koguo weka mathabu macio, kahinda weterere bonus mĩaka 12, mĩaka ikũmi, mĩeri 12, mĩeri 17. Ũkona nĩ mathabu matararehe baida. Koguo tũkĩambĩrĩria kwĩyũria ciũria na tũkĩnyitana na arĩmi angĩ like minded kũrĩa Gĩtugĩ, tũgĩ establish group ĩtagwo Ciaigana nĩ Ciaigana. Na group ĩno wĩra wayo, tũkĩona kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũhinyĩrĩirio mũno tũrĩ andũ a cai nĩ kwaga ũmenyo na nĩ kwaga gĩthomo. Koguo Tũkĩambĩrĩria gũtwara mathomo ma rights cia arĩmi thĩinĩ wa buying centers. Na ta rĩu Mahiga ward yothe tũthiĩte ta centers ciothe. Iria-inĩ nĩ tũthiĩte, nĩ thiĩte nginya Mathĩra gĩa Kaibĩi, nĩ tũthiĩte Tuthũ Kangĩma, nĩ tũthiĩte Kaganda kũrĩa gwĩtagwo Kĩharũ gũthomithia arĩmi, tondũ ona Bible Kang'ethe yugaga atĩrĩrĩ, andũ akwa manangagwo kana maninagwo nĩ kwaga nĩ kwaga ũmenyo. Koguo rĩrĩa twambĩrĩirie gũtwarĩra arĩmi ũmenyo ũcio, nĩ tuonire onao nĩ marambĩrĩria gũkĩra na kũmenya na kũria ciũria. Na rĩrĩa tũrĩ tea buying centers rĩ, kũrĩa Thenita-inĩ rĩ, twa discover atĩ mathĩna ma mũrĩmi mambagĩrĩria o kũu macinani. Aya. O harĩa Thenita-inĩ. O hau hau. Ũtanathiĩ Mombatha kũrĩa cai wendagĩrio rĩ, ũtanathiĩ Nairobi rĩ, mathĩna marakwambĩrĩria o hau itũra. O itũra. O hau nja. O nja. Nĩ mathĩna ta marĩkũ, wakiri Ngũnjiri? Mathĩna ta maya rĩ, na nĩ mathĩna ma kĩeha mũno rĩ, ũkuona atĩ mũkũria wa cai atwara cai wake thĩinĩ wa Thenita, akorwo auma na kiro 12, akũinũka na kiro 9 kana kiro 8. Icio ingĩ ithiĩ kana kũ? 10. Icio ingĩ igũthiĩ nakũ? Kĩũria kĩega mũno kĩu. Ici ingĩ igũthiĩ nakũ? Twa discovery atĩ nĩ kũrĩ na ĩrĩa ĩngĩtwo na gĩthũngũ syndicate, ĩrĩa mũrĩmi athiaga atunyĩtwo kiro 1, kiro 2, kiro 3, nĩgetha hihi andũ angĩ arĩa matakĩrĩ arĩmi magakorwo makĩongererwo cai, magakorwo makĩongererwo kĩ, makĩongererwo kiro icio, nake mũrĩmi mũnini ũcio ũrehire cai, nake kiro ciake cigathiĩ cinyihĩte. Na tũgĩetha kĩhonia, tũgĩetha kĩhonia tũgĩthoma kuma kũrĩ arĩmi arĩmi a iria. Mũrĩmi wothe wa iria wona akama iria rĩake rĩ, atanatwara kũrĩa arenderia rĩ, athimagĩrwo mũciĩ akamenya ena rita 6 kana rita 9. Rĩu na ithuĩ tũkĩ follow example ũyũ, tũgĩetha tũkiro tũrĩa tũracuria thĩinĩ wa buying centers, nĩgetha mũrĩmi arehe cai wake thĩinĩ wa buying center, athima kiro 2, 12.5, nayo kiro ĩrĩa ĩragũra cai ya KTDA nayo ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩ 12.5. Ĩthime o ũguo. Yes. Na ũndũ ũyũ nĩ ũteithĩtie arĩmi mũno, tondũ nĩ mongereire kiro ciao. Mũrĩmi ũmwe harĩa Mũcarage atũire athimĩte kiro 40, kiro 40, kiro 40. Mũthenya ũrĩa twacuririe kiro ya mũrĩmi hau, athimire 47, 46, 48. Mũtumia ũcio nĩ kũrĩra arĩraga. No arĩre tondũ rĩ, yani aturi atunyagwo ũguo. Matunyatwo ũguo. Na to kũu gwiki, nĩ kũndũ kũingĩ mũno. Na tũgĩcoka rĩu ta wakiri tũkĩandĩkĩra nginya department ĩno ya weight and measures, tũkamoria nĩkĩ kĩratũma mũrekererie arĩmi, mũkĩonaga biũ biũ nĩ arĩmi matangĩhota kwĩyarĩrĩria, nĩ arĩmi a mĩaka 70, 80, ta my mother. My mother nĩ 83 rĩu, angĩthiĩ ona arengwo kiro 2 Ndemenya. thĩinĩ wa center, ndangĩmenya. Ndangĩmenya. Koguo kiro icio nĩ iteithĩtie arĩmi mũno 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 kũrĩa Othaya na kũndũ kũingĩ. Kiro cia arĩmi. Wakiri Ngũnjiri, mũrengi ũyũ rĩ, mũrengi ũyũ wa kiro rĩ, ũyũ wanyandĩkĩra atĩ ndathima kiro 10 no ngũthimĩte 15, anjia 5 rĩ, no nĩ karani arĩa Nĩ karani. arĩa ithuĩ twandĩkĩte, tondũ andũ arĩa othe marutaga wĩra wa cai rĩ, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũmandĩkĩte. Ona KTDA ĩyo nyenyewe nĩ ithuĩ tũkoragwo tũmĩandĩkĩte. Koguo makarani thĩinĩ wa tea buying centers nĩo marutaga wĩra ũcio mũru, wĩra ũcio wa kũhota gũkorwo magĩtunya mũrĩmi kiro 1, kiro 2, makongerera andũ angĩ arĩa makoragwo marĩkanĩire na ũrĩa makoragwo makĩrĩkanĩire. Ĩni. Haya, nĩ wagweta KTDA. Yes. KTDA ĩkoragwo hihi na ũiguano ũrĩkũ kana ngirimiti ĩrĩkũ na na mũrĩmi kana ithĩi ici? Yani KTDA yũkagĩra ta tũthomithie, tondũ niĩ ta hakwa ndĩciragia ngarigwo. Rĩu rĩ, KTDA, uhusiano wa KTDA na mũrĩmi nĩ ũrĩkũ? Mũrĩmi of course nĩwe mwene cai na nĩwe mwene iganda. Nĩwe mwene iganda tondũ akoragwo na kĩrĩa gĩtagwo class A shares thĩinĩ wa kĩ, thĩinĩ wa factories, koguo nĩ shareholder wa tea factories. Nacio tea factories rĩ, cikandĩka kandarathi hamwe na KTDA, igacainanĩra kĩrĩa twĩna na gĩthũngũ agreement. Agreement ĩrĩa ĩmahotithagia mamanage cai na mendie cai, maramate cai, marũgamĩrĩre cai on behalf ya kĩ, ya ithĩi na mũrĩmi. Basically ĩyo nĩyo relationship ya KTDA na tea factories na arĩmi, ĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ KTDA ĩkoragwo ĩrĩ agent, managing agent Wa mũrĩmi. So principal nĩ mũrĩmi, nake agent nĩ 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 KTDA. KTDA. Ĩĩ, na ĩkoragwo macainanĩire agreement thĩinĩ wa gatagatĩ ka factories na KTDA MS. Nĩ tũthomete agreement icio, no citionekaga mũno mũno. Ona mũthĩ Kang'ethe ũngĩenda ĩmwe, ndũngĩmĩona oro ũguo, tondũ ũngĩmĩthoma nĩ agreement ĩkoragwo ĩhinyĩrĩirie mũrĩmi na njĩra nene mũno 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 mũno. Ĩkamatunya kana ĩgatunya ithĩi citũ kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ corporate independence, tondũ ona gĩthĩi gĩa cai kĩngĩenda kũgũra bataraitha, no nginya kĩũrie KTDA. Kĩngĩenda wakiri, no nginya kĩũrie KTDA. Kĩngĩenda mũndũ wa human resource, no nginya kĩũrie KTDA. Eh? Ona nĩ kũrĩ handũ handĩkĩtwo atĩ acio KTDA mangĩona gĩthĩi gĩa Gĩtugĩ kana kĩa Iria-inĩ kana gĩa Gathuthi kĩna mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti yao, arĩmi na factory nĩ mamahete rũtha mainvest mbeca icio kũrĩa guothe makwenda. Koguo nĩ agreement cikoragwo cihinyĩrĩirie mũrĩmi na njĩra nene mũno, agreement citarĩ cigathira imwe 2029. Can you imagine? Eh? 2029 nĩo cigathira. Na cikoragwo cirĩ self renewing, atĩ ingĩaga gũkũhe notice atĩ agreement ĩyo nĩ tũkũmĩnina, nĩ yeyerũhia. Nĩ yeyerũhia. Eh? Rĩu nĩwona ũkombo wa mũrĩmi hau nĩho umĩte, hau nĩho umĩte. Rĩu mũreka atĩa Na mũrĩ tiga watho ũyũ mwerũ okay, ũrĩa thiĩ na mbere. tũreka, rĩu watho ũyũ mwerũ ũkĩte rĩ, especially hau ha ma agreement, hau ha agreement, management agreements rĩ, watho nĩ ũrauga atĩ nĩ gũkorwo kĩndũ gĩtagwo Tea Board of Kenya. Na ngiuga watho, ndĩrauga ũhoro wa Tea Act 2020. Tea Board of Kenya rĩ, ĩna mawĩra maingĩ mũno ĩhetwo nĩ watho ũcio, na ũmwe wao nĩ kũrora kerĩ gatatũ agreement iria cithondeketwo, agreement icio cia management agreement gatagatĩ ka ma factories na KTDA, na akorwo cina clause ta icio njũru cirahinyĩrĩria mũrĩmi, itikahĩtũkio nĩ Tea Board. Na agreement icio, watho mwerũ nĩ ũrauga atĩ cirĩkoragwo cirĩ cia tamu ya mĩaka 5. Ciathira tamu ĩyo, wakorwo management agent ta KTDA nĩ marahete arĩmi services njega, tũka renew kĩ, tũka renew contract. Contract ĩyo. Wakorwo matiratũhete rĩ, tũgagĩetha angĩ. In short, nĩ gũgũkorwo na management, nĩ gũkorwo na management agents angĩ aingĩ tiga KTDA. Ah, good. Nĩ tũkĩ ũhoro ũrehete ngucanio hanini wa ithurano cia ma directors. Ũhoro ũcio mũrawona atĩa kana mũrawoya atĩa? Na ndikana cira ũcio ũrĩ igoti-inĩ, na ũngĩkorwo ũrĩ igoti-inĩ, we wĩ wakiri, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkwaria ũhoro ũcio. Nĩguo. Nĩma nĩ kũrĩ na ithurano cirathiĩ na mbere, ciambĩrĩirio kũrĩa Murang'a weekend cirarĩ Nyĩrĩ, na nĩ cigũthiĩ na mbere cithiĩte tũnine Eastern Region yothe na Mount Kenya, tũcoke tũthiĩ ithurano mwena wa Nyamira na wa Kericho, twĩtaga Western Region, kana Western Block. Ithurano ici, nyambe therie wega mũno rĩ, ti ithurano ciĩtĩtwo nĩ KTDA. Aca. Ciĩtĩtio, ithurano ici ciĩtĩtio nĩ initiative ya arĩmi o enyewe. Arĩmi makarora factory ciao, makona citirĩ na quorum. For example, factory nyingĩ rĩu cina na directors erĩ tu, erĩ, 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 na watho wa Companies Act na memorandum na articles cia factory ciothe nĩ citwĩtĩkĩrĩtie ithuĩ tũrĩ arĩmi, nĩ ciĩtĩkĩrĩtie shareholders metie kĩ, metie mĩcemanio ya EGM na maheane agenda, bora marũmĩrĩre procedure ĩrĩa ĩrĩ ho thĩinĩ wa Companies Act na marũmĩrĩre ĩrĩa ĩrĩ memorandum and articles, na maũndũ macio mothe nĩ marũmĩrĩire, nĩ marũmĩrĩire. Order ĩrĩa yaheanirwo nĩ igoti yaheanirwo kũrũgamia Tea Board gwĩka ithurano kũringana na ũrĩa president augĩte thĩinĩ wa executive order, na igoti rĩarũgamirio maũndũ merĩ thĩinĩ wa executive order ĩyo. Wa mbere nĩ ĩrĩa ĩtagwo alignment. President nĩ augĩte atĩrĩrĩ, subsidiary ciothe cia KTDA cirorwo kerĩ, cioneke kana nĩ cina baida. Koguo kaũndũ kau gakĩamba kũrũgamio. Kaũndũ karĩa karũgamirio nĩ igoti nĩ atĩ Tea Board ĩke ithurano within 60 days. Koguo hena tofauti mũno kũringana ũrĩa arĩmi mareka ndagĩka ĩno na ũrĩa igoti riugĩte. Haya, nĩ harĩ ũhoro wa thoko, wendia wa macani mendagĩrio Mombasa. Ah, ta rĩu makwanyu, gĩthĩ kĩanyu wagĩta Gĩtugĩ? Ĩĩ, nĩ Gĩtugĩ. Gĩtugĩ kũrĩa Othaya, na he mũndũ ũndũmagĩra message mũno wa kuma Gĩtugĩ Othaya, etagwo Martin. Ĩĩ, Martin. Mũtingĩenderia kuma Gĩtugĩ mwĩtwarĩre macani manyu London, mwĩtwarĩre macani manyu Pakistan, Kana kũrĩa thoko ĩrĩ? Tũtingĩenderia kahinda-inĩ gaka nĩ ũndũ ũguo ngugĩte ũhoro wa kandarathi ĩrĩa ĩrĩho between KTDA na itinga rĩa Gĩtugĩ. No watho ugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa mwerũ wa Tea Act ugĩte cai wothe, to wa Gĩtugĩ wiki, wona cai watu watwarwo wakorwo nĩ kwendio ũrendio rĩ, ũrendagĩrio thĩinĩ wa auction ya Mombatha, nĩgetha na cai wothe wothe ũrĩa Cai wothe gũtigara wa Kenya. ũmũthĩ ũkarokio kũu rũciũ, ũrĩa gũtigara ũmũthĩ ũkarokio kũu rũciũ, wothe wa Kenya wendagĩrio thĩinĩ wa auction ya Mombatha. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha mũrĩmi arĩ kũrĩa Gĩtugĩ, mũrĩmi arĩ kũrĩa Ragati, arĩ na computer yake, arĩa mena computer kana ena smartphone, nĩ ararũmĩrĩra ũhoro open Macani make. Macani make ũrĩa marendio, akona rĩu nĩ 500 kiro, akona nĩ 200, nĩ arahota gũkorwo arũmĩrĩire, nĩgetha tũrehe ũtheri thĩinĩ wa auction ya wendia wa cai. Tondũ rĩu ũrĩa kũrĩ, cai mũingĩ wendagio harĩa kũrĩa Mombatha kũhũthĩra system ĩtagwo direct sales overseas, ĩrĩa ĩtakoragwo na ũtheri, ĩtakoragwo ĩrĩ opaque, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ opaque na KTD o enyewe nĩ endia na agũri a cai. For example, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩendia magĩtwenderia cai witũ kũrĩa Mombatha, no subsidiary yao ĩtagwo Chai Trading nĩ ĩgũraga cai o kũu Mombatha. Ĩkagũra ĩgatwara subsidiary ĩngĩ ya KTD ĩkoragwo Dubai. Rĩu nona handũ hau ona collusion no ĩkorwo ho, nĩgetha bei ĩgakorwo ĩrĩ kĩ ĩrĩ thĩ na ndĩrakorwo ĩrĩ thĩinĩ wa market, the market, the prevailing market rate ĩgakorwo tũtiramenya nĩ ĩrĩkũ. Koguo nĩkĩo watho ũrĩa president acainire last year 2020 December 23rd ugĩte cai wendio na njĩra ya ũtheri, na njĩra ya transparency, na njĩra ĩronekana thĩinĩ wa auction, na representative a factories mangĩenda gũkorwo magĩthiĩ auction ĩyo nĩ mena rũtha wa gwĩka ũguo. No mathiĩ na mathiĩ mone ũrĩa makĩonere. Yes. Ũguo Munya nĩ atindĩkanĩte biũ na maũndũ. Nĩ mũrona kwĩna kamweneni ka maũndũ mega nĩ megũka kwĩ mũrĩmi wa macani, nĩ mũmũrũĩrĩire biũ, eh? Kũrĩ na kamweneni nĩ ũndũ wa Tea Act. Tea Act. Kuma last year nĩrĩo reform ciambĩrĩirie na njĩra nene mũno. President arĩ kũrĩa Mombatha mweri 14 January mwaka wa 2020, nĩguo erire waziri wake Munya athiĩ arore marekebisho thĩinĩ wa sekta ya cai na arore kerĩ, tondũ nĩ onete we president atĩ mũrĩmi mũnini nĩwe ũkoragwo akĩhinyĩrĩrĩka mũno mũno mũno, o ũguo kugĩte tũkĩambĩrĩria tabarĩra. Rĩu nake Munya nĩwe akĩambĩrĩirie, ambĩrĩirie reforms icio na akĩambĩrĩria na kũgazette mawatho metagwo the Tea Industry Regulations of 2020, na nĩ makĩbingirwo mũno. Makĩbingwo nĩ igoti, makĩrũgamio, ona matia haikutekelezwa, matiarutithirio wĩra. Kuma hau maũndũ marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa Crops Industry Tea Regulations mothe mothe, minister akĩmoya marĩ hamwe na Senator Cheruiyot, makĩmekĩra mũswada ũcio wetagwo Tea Bill hĩndĩ ĩyo, na Tea Bill ĩkĩhĩtũkio nĩ Senate, yahĩtũkio nĩ Senate ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa National Assembly. Nĩ muonire mbunge itũ maikarĩte mbunge nginya 11:30 p.m. Makĩarĩria mũswada ũcio. Alafu December gũkĩgĩa na special session ya Senate ĩrĩa rĩu yakĩhĩtũkirie watho ũcio in full, nake president akĩũcaina. Ũcio nĩguo watho ũrĩa wacokire kũrũgamio nĩ igoti wothe. Koguo igoti ritũ rĩtikoretwo rĩgĩtũmenyerera tũrĩ arĩmi, tondũ macira macio marehetwo kuma August, kũrehetwo macira manana, na macira macio mothe manana marehagwo nĩ arĩa matendaga ũgarũrũku thĩinĩ wa sekta ya cai, marehagwo nĩ agent ũcio witũ, andũ ta IATA, andũ ta KTGA, tondũ matirenda mogarũrũku ma kũrehera Wanjikũ kũrĩa macinani mbeca. Koguo kĩrĩa kĩratũma twage kũrĩa matunda ma tea reforms ndagĩka ĩno, kĩrĩa kĩratũma twage kũrĩa matunda ma the Tea Act, nĩ order iria cikoretwo ho thĩinĩ wa judiciary. Na tũtirauga atĩ judiciary ndĩkaheane order, no tũrauga atĩrĩrĩ, order icio rĩ cikĩheanwo rĩ, executive order ĩkĩrũgamio rĩ, Tea Act ĩgĩsuspendwo rĩ, Crops Tea Industry Regulation ĩkĩeherio rĩ nĩ magoti rĩ, reke andũ othe makarehaga mateta mao thĩinĩ wa kĩng'ang'a-inĩ. Marehe othe rĩ, nao jaji makarora mwena ũyũ wa thirikari, makarora arĩa marehire cira. Makarora wa interested parties akorwo nĩ arĩmi. Noguo nĩguo gatiba itũ yugĩte atĩ mũndũ wothe ena kĩhoto cira wake ũtuo kũringana na katiba. He ũndũ ndeyũria wakiri Ngũnjiri, ndiũĩ no nĩ ndeyũria, igoti nĩ rĩrutagwo mahĩtia? No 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 criticize judiciary? Igoti nĩrĩrutagwo mahĩtia. Kana ũngĩmaruta mahĩtia no makuohe? Igoti nĩrĩrutagwo mahĩtia tondũ tũrĩ thĩinĩ wa democracy. Katiba itũ nĩtwĩtĩkĩrĩtie gwĩka atĩa, especially kwaria. Kwaria. Rĩrĩa judgment yaheanwo, you have a right, wĩna right ya gũ criticize judgment ĩyo rĩrĩa yaheanwo, tondũ ũguo nĩguo ona kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ kana na kĩwatho jurisprudence ĩhotaga gũkũra. Njĩra ya kerĩ ya kũruta igoti mahĩtia nĩ kũ appeal. No appeal kũrĩ ũcokie igoti cira ũcokie riko. Cira riko. Igoti inenanene. Igoti inenanene uge arĩa nĩ mahĩtĩtie. Haya, rĩu mogarũrũku maya mekwo ĩ, tuge nĩ mangĩkahĩtũka, angĩkorwo igoti nĩ rĩgeka atĩ, KTDA gũgathiĩ atĩa? KTDA, setup ya KTDA nĩ njega mũno na ti njũru. Ona ũngĩrora website yao maugaga nĩ a leading brand ya cai thĩinĩ wa thĩ. No he maũndũ merĩ. Mbere nĩ ũtongoria ũtarĩ mwega, nĩ ũtongoria wa kũhotomia kĩhoto kĩa mũrĩmi. Koguo ĩkwamba gũcenjia KTDA. KTDA ĩngĩcenjio atongoria arĩho arĩa marĩ ho ndagĩka ĩno, nĩ ĩkũhota gũkorwo na ũtongoria mwerũ ũrĩa ũkũrora mũrĩmi, ũrĩa ũtakũrora o mwena ũmwe, atakũrora maslahi ma mũrĩmi. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩngĩtũma KTDA ĩtuĩke reformed. Wa kerĩ nĩ implementation, ũguo wauga, wa maũndũ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa Tea Act, tondũ nĩma maũndũ macio mothe mangĩambĩrĩria kũrutithio wĩra, mawatho macio mothe, nĩ ũkuona andũ othe thĩinĩ wa ĩrĩa tũngĩta the tea sector value chain, mũndũ nĩ ariumaga na kaũndũ, nĩ ariumaga na mbeca yake wega. Tondũ rĩu kang'ethere ke ngwĩre atĩrĩrĩ, harĩ ciringi 100 rĩ, mũrĩmi cai ũngĩrĩ ciringi 100 rĩ, mũrĩmi onaga ciringi 35, 35, 36, 40. Ici ingĩ 60 rĩ, ciũragĩra na kũu thĩinĩ wa kĩ, ciũragĩra na Wa, kũu tũmaũndũ. Tũmaũndũ maingĩ mũno. Wa kerĩ, KTDA nĩ marucire kĩrĩa gĩtagwo the core function, tondũ kandarathi ciao na mafactories nĩ o mendie cai, maramate na mendie cai, no rĩu nĩma they spread themselves too thin. Makĩambĩrĩria gwĩka maũndũ maingĩ mũno, makĩambĩrĩria gwĩka insurance, makĩambĩrĩria kũrehe gũkombithagia andũ mbeca na Greenland fedha, makĩambĩrĩria ũhoro wa machinery, makĩambĩrĩria kũ process power. KTDA power ĩna 14 power stations so far. Aya. Power. Makĩhingũra subsidiary ingĩ Dubai. Na no mbeca ici cia Na mũrĩmi no cia mbeca cia macani. Mũrĩmi. Kaĩ andũ a macani kwĩ me mbeca atĩ? Me mbeca no ti ciao. Ti ciao. Nĩ cia andũ angĩ, nĩ cia andũ angĩ. Makĩambĩrĩria also kũrehaga macira maingĩ mũno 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 mũno, macira mararehwo against arĩmi arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrepresent. Namo macira onamo nĩ marĩaga mbeca, milioni nyingĩ mũno cia mbeca, tondũ no nginya makoragwo na mawakiri arĩa anene Kenya, na no nginya mawakiri makĩrĩhwo makĩruta wĩra. Koguo core function nĩ yorĩire handũ, nĩ yorĩire handũ. Twagĩa na ũtongoria mwerũ thĩinĩ wa KTDA, maũndũ maya mothe nĩ magũcoka. Nĩ tũgũcokia kĩ Rũĩ mũkaro. Rũĩ mũkaro. Mũrĩmi anjie kuona kĩ. Mũrĩmi anjie mũkaro na wĩra ũrĩa ũrĩ wa KTDA marutage guo. Maya mangĩ mothe mekĩrire na masubsidiary manana maingĩ, tũthiĩ tũmeheretie. Wakiri Ngũnjiri, ũroiga president nĩ arutĩte wĩra wake akahĩngwo nĩ igoti? President- No tuge ũguo? Ti no tuge. Nĩ arenda gũteithia mũrĩmi, nĩ ateithĩtie arĩmi, no hena Yes, tondũ president agĩcainire watho. Agĩcaina watho kĩrore ũguo na akiuga watho ũcio na president agĩcaina ũguo rĩ, githĩ ti watho wambire kũruta wĩra? Actually tugaga atĩrĩrĩ, watho wothe ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge cierĩ, ũkahĩtũkio nĩ National Assembly, ũkahĩtũkio nĩ Senate, na ũgekĩrwo kĩrore, watho ũcio nĩ constitutional. Nĩ constitutional. Wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutithio wĩra. Wĩra. Good. He mũndũ wĩtagwo Mũhingo wa Gathuri, nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, anjĩra kama ũgeithia mũthuri ũcio mũno, nĩ mũrata wakwa, nĩ mũthuri wa bata na nĩ arĩ ũigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno. Thank you for making it vividly clear, brother. Nĩ akena nĩguo Thank you very watarĩria. much. Nĩ mũrata wakwa mũno. Good. Yeah. Na harĩ ũngĩ, nĩ mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, gwitũ gũtiyagwo macani. Kwao factory yao nĩ karani we. Anja ndikamũgwete rĩtwa. Akoragwo e karani, nowe kwao matiyaga, hihi no anga kwanyu? Nĩ egũkararia hau. Reke tũkiuge atĩrĩrĩ, Kũu no korwo gũtithiaga ũguo. Ĩĩ. No kũrĩa ndiĩ nyumĩte rĩ, na nĩ ngoragwo center-inĩ cia macani every Saturday, juma yothe yothe yothe. Ĩĩ, no nginya ũthiĩ. Ngoragwo center-inĩ ya macani. Ĩĩ, nĩ wonete Koguo kĩndũ. ndĩraria ũndũ njũĩ. Akorwo kũu kwao gũtigagwo rĩ, kũu nĩ kwega mũno. Nĩ kwegega. No nĩ gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ, na niĩ ndĩrakĩaria na experience ya gwitũ. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũhoro ũcio ũthiaga na mbere. Na nĩ njũĩ kũrĩa guothe thiĩte nginya Mathĩra na Tuthũ na Nothaya, ũhoro ũcio wĩkuo. Problem ĩngĩ ngwĩre ya buying centers, ĩkoragwo buying centers kama rĩrĩ, karani nĩ marĩ hinya mũingĩ mũno mũno mũno. Oh, nĩ andũ powerful. Yeah, very powerful. Karani ũyũ twarehera Niĩ macani. Njugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu tũrĩ na gũkũ nja tũtarĩ macani-inĩ, ingĩenda kwĩra mũmbunge wakwa ũrĩa ngwenda, nĩ ngũmwĩra. Ndenda kwĩra MC ũrĩa ngũmwĩra, nĩ ngũmwĩra, na gũtirĩ mũndũ ũgũnjĩka ũndũ. No ndũngĩũria karani wa KTDA kĩũria. Haya. Tondũ wa kĩ? Wa mbere, nĩ agũgũtera cai. What do you mean? Nyambe therie haha atĩ karani matirĩ power ya gũtera mũndũ cai. Tũrathire kũrĩa gwitũ Cinga, kũndũ gwĩtagwo Ngaru Gĩthomo, tũrakora mũrĩmi ũmwe ena kĩrĩro kĩingĩ mũno tondũ wiki ĩyo yahĩtũkĩte atereirwo kiro 200 cia cai. Gũteyo atĩa? Iko cai Ũkarehwo hau ũguo, ũkerwo hihi ũthure ũthure, na mũico-inĩ karani ona ndakũgũra cai ũcio, nĩ akũũtigania oro hau agathiĩ. Haya. Ũcio nĩ ũndũ wahanĩkire. Nĩ ũndũ wahanĩkire, kiro magana mau 200. 2. Na njĩre arĩmi atĩrĩrĩ, kũringana na bylaws cia ma factories rĩ, gũtirĩ cai ndũteagwo. Ona watuo rĩ, warehwo thĩinĩ wa buying center rĩ, nĩ gũthurwo thuragwo, ũgathurithio nĩ officials atatũ a buying centers, ũgathurwo, ũgathurwo, ũgathurwo. Wakorwo gũtirĩ na officials a buying centers, mũgetha arĩmi atatũ, niĩ nawe no ngĩ hau ũguo. Tũgathura. O tiga mwene cai. Ũgathurwo. Cai ũcio woywo ũguo, woneka 68% nĩ mwega rĩ, nĩ kũgũrwo ũgũragwo. Wa kerĩ, njĩre arĩmi also, tondũ haha nĩ tũhinyĩrĩirio mũno nĩ officials a KTDA, makarani na arĩa angĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gũkũhingĩra namba, tondũ twĩragwo wona mwaria, wona woria kĩũria, we nĩ ũkũhingĩrwo namba. Haya. Rĩu wangĩhingĩrwo namba, ũrĩtwaraga cai waku kũ? Githĩ ndũkũhũta? Ciana ciaku nĩ ikũhũta? Ĩĩ, ũkaga gwa gũtwara. Ũkaga gwa gũtũra. Ĩyo nĩ intimidation. It's blackmail. intimidation, na nĩ nyingĩ mũno. It's a lot. Na nĩ ndĩmĩonete niĩ, na I've even experienced it. Ona nĩ represented arĩmi arĩa mahingĩirwo namba, nga engage factory ĩno na ĩno na ĩno ĩngĩ, ngamĩra mamahingũrĩre. Koguo gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gũkũhingĩra namba tondũ nĩ woria kĩũria. Koguo democracy ĩno tũkoragwo nayo thĩinĩ wa bũrũri rĩ, ĩno ĩrehetwo nĩ katiba itũ 2020 2010 rĩ, ĩrĩa ĩkoragwo na Bill of Rights, ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno rĩ, reke rights ici nacio cingĩre thĩinĩ wa ũrĩmi wa cai. Rights icio, ona arĩmi gũcemania kamũcemanio buying centers gũkoragwo kũrĩ ũndũ mũnene mũno. Aya. No nginya ũrĩona maabisa a KTD nĩ moka kũrora ĩkang'ethe Nĩkĩ- nĩkĩ mareka gũkũ na kĩ arĩmi. mararia. Ngũnjiri nĩkĩ areka gũkũ na arĩmi. Aya. Maũndũ macio magĩrĩire gũthira tondũ tũrĩ era era ĩngĩ ya uhuru, ya freedom, na twareheirwo freedom ĩno nĩ katiba itũ 2010. Koguo rights cia arĩmi onacio ciagĩrĩire gũkorwo cigĩkĩrwo gatagatĩ-inĩ thĩinĩ wa ũrĩmi, nĩgetha onao ona quality ya cai ĩrĩa marakĩrehe rĩ, ĩkorwo ĩrĩ kĩ, ĩkorwo ĩrĩ njega, nĩguo ĩkorwo ĩrĩ nĩguo igũrũ. Ĩĩ. Haya, thengiũ. Reke twambe tũhũmũke oro hanini, tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria ũndũ ũmwe na mawoni. Thengiũ mũno, nĩ maingĩ, nĩ nyingĩ iria mũrandũmĩra gũkũ studio kũhĩtũkĩra 22488. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga hote kũruta wĩra, tondũ ciũria nĩ inyuĩ mũndũmagĩra. Twĩna wakiri Patrick Ngũnjiri, nĩ wa kuma Ũthaya kũrĩa Nyĩrĩ, na tũraria ũhoro wa mũrĩmi wa macani tita gũkũ kumagwo. Tũracokereria rĩu.